Kamanda ũyũ wa borithi mwena wa Gĩcũa-inĩ nĩwe Ali Nuno nĩarutĩte mũkana mũhiũ kũrĩ atongoria arĩa makoretwo makĩhũthĩra nyanake ũru mĩcemanio-inĩ ya gĩũteti, akiuga wona manyitwo nĩ megũtunywo ũgitĩri wao nĩ thirikari. We are not ready to see Kenya going down to the dogs. Therefore, we will deal with any politician who is likely to hire goons. We are going to withdraw his security na hatutacheka na hawa. Kama ameona akae na wauni kama security ajipange, basi aturudishie wale security yetu. Sisi pia tunahitaji our numbers, tunahitaji hawa officers kwa kazi. Akae na hiyo magoons yake akitaka, lakini security tunachukua. Nuno arathiĩ na mbere na kuga ndegwĩtĩkĩra rĩngĩ atongoria kuma gĩtarũ gĩa Gĩcũa-inĩ mahũthĩre nyanake ũru, akiuga nĩ nginya makorwo mũhari-inĩ wa mbere kũhunjia thayũ. I'm appealing to them, please do your politics with principles and maturity. Do your politics based on ideas and not individuals. Do your politics on development and not chaos. Kenya is bigger than all of us. It's our country. We cannot lose Kenya because of an individual or two. Haitawezekana. So wanasiasa, tafadhali fanyeni siasa kwa njia ya utaratibu bora, mwachane mambo ya kubebana na vijana na sitakubali. Igũrũ rĩgiĩ kũhũrana na ndawa cia kũrebia, kamanda ũyũ wa borithi mwena wa Gĩcũa-inĩ oigĩte borithi nĩ maikĩtie ngono mwĩkũĩrwo ũmwe wa ndawa cia kũrebia arĩ kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Moi mwena wa Mombatha, na kũrĩa mwĩkũĩrwo ũyũ arabangĩte thabarĩ ya gũthiĩ mwena wa Dubai ameretie mbũrũgũtũ 44 cia ndawa cia kũrebia mũthemba wa heroin, na kũrĩa arabangĩte gũthiĩ gũcirutĩra mbere. He had swallowed it, 44 of them carrying in the stomach, going to Dubai from Moi Airport. We intercepted him. We took him to our place of isolation and we were able to recover from his stomach 44 pellets. The market value of the pellets which he was carrying in his stomach is estimated to 1.5. Nuno agĩthiĩ na mbere na kuga borithi nĩ mehotorete kũhĩtana na ndawa cia kũrebia gĩtarũ gĩa Gĩcũa-inĩ, na kũrĩa igĩte gũkinyĩria rĩu makĩria ma mĩthogoto kiro 10,000 ya bangi nĩ ĩhithũkĩtio nĩ maabitha a borithi. Nataka kuambia wananchi wa Mombasa ya kuwa ukiona mtu yoyote ambaye amesema ati transformer yake imeenda ama huyo mtu ni mwizi, anguka na yeye, because anakuja ku identify somebody who is smartly dressed, anataka kuibia yeye, anasema huyu aliniambia hujambo na nikasalamia yeye ati transformer imeenda. Hiyo ni ujinga na hakuna hii vile hii transformer inaweza enda. Mungu alipanga iwe pale pale na itabaki hapo hapo, hakuna vile itaweza potea. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma gũkũ Gĩcũa-inĩ, kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi.